Ngagucokeria ngatho mwiroreri wa Kameme TV ni gukorwo nyitanĩire na ithuĩ tabarĩra tingĩ nĩ ũragũri wa mwĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mĩrimũ ya kũgwatanio kĩmwĩrĩ na nĩ tondũ nĩtũrakorwo tũkiuga ihinda rĩrĩ rĩa Dithemba andũ aingĩ nĩ twendete gũkena mũno na tũkoya gĩkeno gitũ tũgagĩtwara level ĩngĩ. Koguo nĩkĩo ndagĩtarĩ Nyathio e thĩinĩ wa studio na ririkano ũrĩa ngwĩrire ikeka rĩ nĩrĩo rĩa mũico no ũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ na ndagĩtarĩ nĩakorwo agĩcokia ciũria ciaku hau hau ĩmwe kwa ĩmwe. Ndagĩtarĩ, tũtathiĩte rĩ, hena kĩũria kĩngĩ twanengererio na kĩũria gĩkĩ hihi angĩkorwo no twĩkĩrĩrwo rĩ, kĩroria atĩrĩrĩ, mũndũ agakorwo akĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ angĩhũthĩra ndona aroria kũhũthĩra maguta mũkĩonana na mwendwa waku no gũkũrehere thĩna. Kĩũria kĩu rĩ, kũhũthĩra kĩ maguta marĩkũ mũkĩonana na mwendwa waku? Mũndũ ũrĩa akoragwo aciarĩtwo rĩ, ona mbũri na ng'ombe naĩ nĩ mamo rĩ, nĩ arĩ maguta make. Harĩ kanyamũ getagwo Bartholin's gland karĩraga tũmaguta rĩrĩa mũkuonana kĩmwĩrĩ. Na mũtumia ũrĩte wega na mũkenu nĩ kaiyũraga gagacoka gakarekia. Rĩu tũmaguta tũu rĩ, nĩtuo twagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka. No rĩmwe na rĩmwe rĩ, andũ nĩ marwaraga toguo tũkugaga gonorrhea, syphilis, chlamydia, mĩrimũ ĩyo rĩ, ona HPV rĩ, nĩ mburokaga karima karĩa maĩ macio maumagĩra. Mũrimũ twĩtaga Bartholinitis kakabloka, koguo ena maĩ thĩinĩ wake no matirauma. No tondũ wĩna ngaĩ cia kĩ cia kũruta mata na irĩ kamũberethi karĩa kamarehage kĩ kanua kangĩmburoka rĩ, wĩna mata no matiroka. Koguo rĩ, rĩmwe na rĩmwe rĩ, nĩ ũgũkora mũndũ gake nĩ kamburokire, ũgakora ũngĩ ona ndoĩ kũruta tondũ naho rĩ nĩ harĩ process. Nĩ ndanauga atĩ mũtumia nĩ ageraga process ya stage 4, na nĩkĩo tugaga ndakenyerio mũno. Rĩu rĩ, andũ nĩ makĩoete mũtindo ĩ, na ndĩrenda kũjoke mũcokete kũhũthĩra maguta nginya ma gũkama. Na maguta macio ma gũkama rĩ, mamwe mamo nĩ makoragwo na chemical ĩtagwo chlorhexidine. Koguo maguta macio ti ma gwĩkĩrwo na kũu, nĩ megũthũkia pH. Chlorhexidine ĩno rĩ, nĩ gũkaukia makĩria. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ maguta mathondeke, maguta magĩkoragwo kuo mendagio makemist-inĩ. Nĩ kũrĩ maguta mathondeke. Koguo andũ mahũthĩre maguta marĩa magĩrĩire, maguta meho magĩrĩire. Na tondũ nĩ kĩndũ rĩu ona nĩ ta aspirin nĩ rĩtwa rĩa mũndũ, no rĩ rĩacokire rĩkĩhũthĩrwo mũno kinya andũ mamwe metagwo vagina gel, mamwe metagwo KY jelly, harĩ mangĩ metagwo rub. Rĩu maguta macio rĩ, no ũgũre chemist na matirĩ goro. Macio no ũhũthĩre, no kugaga o kĩrĩa wakinyĩra. Ũhoro wa mũthombocanio tũtige. Mũthombocanio ũcio rĩ, ũgũthũkia pH no kwambĩrĩria kũgĩa discharge, na discharge ĩno rĩ ndĩgathira, ĩgũtũra ĩthiũrũrũkaga. Ĩthiaga. Mũrori wa Kameme TV, ririkana ikereka rĩrĩ rĩa gatatũ nĩho ndakwĩra ũngĩkorwo wĩna kĩũria o gĩothe no ũkorwo ũkĩhũrĩra thimũ na nĩtũgũkorwo tũkĩamũkĩra na ndagĩtarĩ nĩekwaga gũgũcokeria. Na ningĩ onayo ũratũma ndũmĩrĩri, thiĩ na mbere na kũndũmĩra ndũmĩrĩri ciaku, nĩtũgũkorwo tũgĩcirora mbere ya tũrĩkĩrie tabarĩra. Ndagĩtarĩ, tũtanathiĩ nĩtũkwarĩtie ũhoro wa rĩrĩ, atumia kaingĩ nĩ ũroka ũgakora nguo cia thĩinĩ itiranĩkwo wega, itirarekwo ciũme, na koguo ũgakora hau nĩho mĩrimũ ĩyo ĩrakorwo ĩkĩnyitĩrĩra. Ũgacoka ũgakora angĩ nĩ mathamuni, he mathamuni nginya marauma na gũkũ nja, ũkerwo rĩu maya nĩmo magĩrĩirwo nĩ gũthambia wega kĩ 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 kĩ. Koguo ũgakora ciĩga ici rĩ nĩ cikĩrĩirio maindo maingĩ mũno, mũndũ akanjia kũruta mũrukĩ kana ũgakĩanjia kĩrĩa hihi twagĩrĩirwo nĩ gũikara atĩa? Mũnungo mũru. Rĩrĩ gwĩthamba rĩ, ciĩga cia thiri cithambagio na maĩ mararu na thamuni ũrĩa wĩthambaga naguo. Gocogoco icio ingĩ mũreheirwo, ĩno ĩkerwo anga nĩ gũcokia virginity, ĩno ĩkerwo anga nĩ gũtũma ũtaiteni, ĩno ĩkerwo anga nĩ thamuni anga wa gatũbũrũgũtũ. Kũrĩ marekĩra nyamũ iria ciĩtagwo itũngũrũ iria saumu, kũrĩ marekĩra ndimũ, kũrĩ marekĩra mathamuni ma mĩthemba. Stop it, ndamũthaitha, stop it. Tondũ nĩ ũgũthũkia pH. pH nĩ ũrũrũ na ũgunyu wa njĩra ciaku Icio cio ciari na nĩ inyitanĩro cia mathugumo. Koguo rĩ tigai gwĩkĩra kĩndũ kũrĩ ona ndĩrerirwo atĩ maratotorokereria makorobia meru magatindĩkĩrĩria na kũu thĩinĩ. Atĩrĩrĩ kũu rĩ na nĩ nyendaga kũmoria atĩrĩrĩ ũrenda gũcoka virgin angĩkorwo nĩ wa breakire ũgĩcoke yake ya nakũ ya mũthemba ũrĩkũ angĩkorwo nĩ watarũkire nĩ warĩkirie rĩ rĩu rĩ ĩtĩkĩra Ngai ũguo kũhana. Na nĩ nyendaga kwĩra andũ atĩrĩrĩ tondũ nyamũ cia gĩthaka thia na mbũri na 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 njogu na cimba cio nĩ ciĩkĩraga maguta na ndimũ. Na nĩguo iciaranire. Kũrĩ arĩa angĩ marauga ũhoro wa mata. Kwanja ona mata ti mega ndamũthaitha angĩkorwo nĩ kũrandũra ĩrĩ ndauga ndamũthikĩrĩria ndĩrauga ndawa ciene ĩ KY Jelly ndauga ĩyo nĩ ĩmwe ndauga ĩngĩ ĩtagwo Rub ndauga ĩyo nĩ ya namba 2 ndauga ĩngĩ ĩtagwo V-Gel ya Himalaya nĩ namba 3 na ũngĩthiĩ chemist-inĩ uge ndĩrenda lubricant ndĩrenda ya kĩko kĩa kĩhiko. Koguo mata matiganwo namo. Ĩ mũhoro wa kũhaka mata kwanja mũndũ ũracaria kana ũngĩciria ũkũhaka maguta nĩgetha ũcoke muonane ũgĩe kana wagwa tondũ pH nĩ gũthũka. Hello Lucy. Hello. Hello. Lucy ũhoro waku? Mwĩki kũhana atĩa? Ũkenda kũria ndagĩtarĩ kĩũria kĩrĩkũ ũmũthĩ? Twamũte. Sorry nĩ ũgwĩtana o rĩngĩ. Rĩu ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ kĩga kĩu nĩ kĩheo gĩtĩo kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ gũthio kũu thĩinĩ nĩ kĩga kĩa mũndũrũme kĩrĩa kĩagĩrĩire. Ona macini icio mũreheirwo ona angĩ tũraigua atĩ Samantha indo ingĩ na mũreheirwo nĩ atĩ icio nĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩega nĩ mũgũthũkia. Reke twambe twarie na Mbũrũ. Mbũrũ. Hello Kameme. Aiya. Ndiramenya nĩkĩ kĩũru na mĩtambo. Rĩu tũkauga atĩrĩ tũgacokerithĩria atĩrĩrĩ ta rĩu rĩ rĩrĩa ũngĩenda kuoha nda rĩ hau nĩho tuma ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuoha nda rĩ reke gũtigakorwo kĩ kana kĩ kana maguta kana thamuni kana wambe wĩikare wĩtheretie ũikare gwĩ gũtheru. Na ngauga atĩrĩrĩ ngacokerithia atĩrĩrĩ wĩthambe na thamuni ũrĩa wĩthambaga naguo mwĩrĩ na maĩ maingĩ preferably maĩ mararu. Kĩndũ kĩngĩ ngwenda gũkanania na nĩ ngananĩtie maita merĩ matatũ nĩ tissue paper. Atumia maroya tissue paper. Tissue paper ĩno rĩ ĩrutirwo pipa-inĩ. Pipa-inĩ ĩyo yuma na mai ma mwana. Pipa-inĩ ĩyo yuma na mũndũ ũtuire gĩkorora. Pipa-inĩ ĩyo mbĩa ĩgũkuĩrĩire mũkawa nĩ hwerĩ. Pipa-inĩ ĩyo rĩ mũtumia uma na clots cia thakame cia period rĩ nĩguo aikirie. Mwacoka muoya pipa ĩyo mwana cioka ciakua maratathi macio mathi mathondekwo matuĩka tissue paper. Matirĩ disinfectant mekagwo makoragwo na takataka o ĩrĩa mena TB mena salmonella mena matigio ma mairio ma mĩkawa macoka matuo tissue paper. Macoka mũkaigĩrĩra haha. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Beatrice ũhoro? Nĩ kwega mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Rwai. Ngwendaga kũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ. Rĩngĩ nĩ nyonaga ngiuma gĩko. Gĩko kĩhana ta tũbũrũgũtũ ũguo. Nĩ thĩna ũngĩkorwo wĩ thĩna ũrĩkũ? Hihi umĩte gĩko kĩu kwa ihinda rĩigana atĩa? Nĩ tuge ta mĩeri 5 6 ũguo. Okay. Ĩyo nĩ Candida. Sawa sawa. Ena Candida. Hello Kameme. Oh sorry. Hello Kameme. Hello, habari yako? Mzuri sana. Mimi naitwa Mwangi kutoka Rwai. Atunaitwa nani? Naitwa Mwangi. Yes, Mwangi. Kutoka Rwai. Na na compliment daktari sana. Ananifurahisha sana akiongea. Sawa sawa, amekusikia. Asante Mwangi. Msalimie. Sawa, amesalimika. Okay. Okay, sawa, shukran. Asante. Ndiko na hena tukire negi. Rĩu rĩ mũtumia ũmwe akorwo auga tũbũrũgũtũ na no tũtuĩke nuisance ũkaigua mũtumia agĩkwĩra atĩrĩrĩ ona agĩthiĩ nĩ aiguaga tũkĩmũ tũgĩkaragacakana nĩ ta mũthanga mũtungatungu ona harĩa mũmero harĩa thĩinĩ rĩ karakara rĩ rĩmwe nĩ hagĩaga tũbũrũgũtũ tũu na ũngĩkamindira ũguo kanungĩre nĩ kĩndũ kĩranunga ũru mũno. Hihi nĩkĩ? Ĩyo ĩkoragwo ĩ mixture primarily nĩ calcified nĩ ĩna calcium, ĩgacoka ĩkanyitana na candida, ĩgacoka ĩkanyitana na kanyamũ getagwo Trichomonas vaginalis. Ciatukana irĩ ithatũ rĩ, igathondeka kabũrũgũtũ, tondũ mũndũ nĩ aragĩthiĩ kabũrũgũtũ kau rĩ, gahota gũkorwo rĩmwe kena kũrĩa thĩinĩ kana gũkũ igũrũ, na gekwenda namba ĩmwe ũheo ndawa, ndawa cia na tissue cia gwĩkĩra o kĩrĩa wakinyĩra. Kwĩ ndawa ciho iria ikĩandĩkagwo nĩ marĩgĩtarĩ, tũtiĩtĩkagĩrio gũcigweta gũkũ, no kwĩ antifungal njega mũno. At the same time, kaĩ mũtangĩthiĩ laboratory, kanyamũ kau gegũgĩcrash ũguo gatuĩke gekwo culture and sensitivity, nĩgetha gakorwo kena gandenerera rĩ, ĩthondekerwo ho Trichomonas vaginalis, ĩthondekerwo ho akorwo kena gonorrhea, tondũ mĩrimũ ya mwĩrĩ wa mũndũ wa njaga, mĩrimũ ĩyo ĩkoragwo kaingĩ kaingĩ ĩ mĩtukanu, is a mixture of diseases. No rĩu rĩ, andũ mathiaga makoya only one drug. Akorwo nĩ mũndũ arathondekwo gonorrhea, ũrona araheo o ndawa ya gonorrhea tu. Sorry, nĩ ndona ihinda nĩ rĩkorwo ta tũgũteng'era, na he mũndũ nĩ wakorwo ũkiuga tũtige gũtũmĩra tissue ici tondũ cirakorwo nĩ gĩko kĩrĩa kĩrecyclirwo. Nĩguo hihi ũkwenda tũkaigwo nĩ gũkĩhũthĩra. Atĩrĩrĩ, tũcoke mahuti-inĩ. Cũcũ mekaga atĩa? Cũcũ marĩ mahuti-inĩ. Aca, gũtirĩ cũcũ wahũthagĩra mahuti. Cũcũ athiaga arĩkia hathing'i eka ũrĩa gwĩkaga rĩ, akegũtha na agathiĩ. Gũtiakoragwo na maũndũ maingĩ. Ndagĩtarĩ mũnda ũkĩnunga. Kaya cũcũ matanungaga. No no no, gũtakĩrĩ mũndũrũme ugaga wĩraga mũka nĩ ũranunga, na angĩkorwo nĩ kũrĩ rĩ, mũtigĩthiĩ thibitarĩ inyuĩ rĩ, ĩkai ũguo ĩ, mũcarie harĩ tũtambaya twetagwo napkins, napi iria cia tene, ũgatarũra napi tondũ nĩ mũrakĩrehire kĩrĩu gĩa kwĩgiria, kwĩrihũra, gwĩtagwo kwĩrihũra. Hwaĩ-inĩ rĩ, warĩkia maũndũ maku mothe rĩ, ũgatũhũra wega, ũgatwanĩka. Rũcinĩ rĩ, o ũrĩa twĩkĩraga wet ones kanyamũ rĩ, ũgekĩra. Hihi makiuga matũmĩre wet wipes? Aca, icio nacio nĩ ikũrehe pH nĩ gũthũka. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ndĩratindĩrĩra atĩrĩrĩ, reke twĩgirie ciĩga citũ cia thiri na maĩ na thamuni only. Kĩndũ gĩkĩ kĩngĩ gĩothe ona ũguo mugaga disinfectant iria ciĩ ngumo atĩ gwĩkĩra maĩ-inĩ njoke ndĩminjĩrie kũndush, wathũkia nĩ gwathũka, tondũ nĩ wathũkia pH na nĩ watũma kũgĩe na resistant bacteria. Gũtangĩoya thamuni wa kawaida ũrĩa wĩthambaga naguo, akorwo wĩthambaga na Carson, akorwo wĩthambaga na Lux, o kĩrĩa wĩthambaga nakĩo, wekĩra wethamba rĩ, thambia na maĩ mararu, ũcoke woe ndauga kanapkini katambaya kega ka white gathambĩtio wega, gagacoka gakahihwo wega, ũkerihũra kwĩrihũra. No nĩ ndagĩtarĩ, maũndũ mangĩ matingĩkĩhotekeka tondũ ũngĩkorwo tuge wĩ wĩra kuma rũcinĩ thinacara nginya thinacara hwaĩ-inĩ rĩ, maĩ na thabuni ũgũkorwo ũkĩruta kũ? Harĩa rĩrĩ, hau nĩho haroka tũtambaya tũkuirwo. Harĩa ũkuaga tissue paper naho rĩ, gũtangĩkua tũtambaya twa cotton, soft cotton, ũkerihũraga natuo, tondũ indo icio ingĩ mũrekĩra na harĩ kaũndũ ngina woiga kega mũno, wauga atĩrĩrĩ, ndawa irauma na kũu. Mũndũ akerwo wekĩra ĩno ũkũhana ũna, wekĩra ĩno nĩ ũgũtaiteni, wekĩra ĩno anga nĩ ũkũnunga wega, wekĩra ĩno, nayo mĩrimũ ndĩgathama gwaku. Na kiugo kĩu kĩngĩ ngwendaga kuongerera hau nĩ rĩrĩa gũkanagĩa na discharge ĩyo, gũthiĩ gũthondekwo wĩ wiki, na inyuĩ arũme nĩ inyuĩ ndĩrarĩria, inyuĩ arũme tũthiage ithuerĩ, inyuĩ arũme kuga niĩ itakĩrĩ mũrwaru. Wĩ mũrwaru nĩ kũrĩa we ũtarĩ na cervix na ndũrĩ na kĩega kĩu kĩngĩ kĩnene. Wĩ mũrwaru, bacteria icio wĩ nacio, banga ĩyo wĩ nayo. Tiga arũme, ndamũthaitha, mũtumia gũthondekwo mĩrimũ ĩyo ya tũkuona hĩndĩ ya thigũkũ e wike nĩ hĩndĩ wathũkia mũno, tondũ ũrĩcokaga mũgaricaikũ, gathondekwo agacokerio, agathondekwo agacokerio, rĩrĩ rĩngĩ rĩ ĩgatuĩka resistant to the current antibiotics, current antibiotics, current antifungals iria twĩ nacio njega mũno ikaremwo nĩ kũhonia, rĩu ĩgatuĩka chronic. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ kwenyera, tigai gwetagĩrĩra nginya ũkaigua ũkĩnunga. Aca, thondekwo tene o harĩa wa noticera gĩko, na warika gũthondekwo rĩ, thondekwo na mũthuri athondekwo Na tũtambaya twaku twa bavu njugire twĩna spores na twĩna tũciĩte pollen, koguo tũtambaya tũu natuo nĩ tũthambio wega na maĩ mararu na twanĩkwo nja tũhĩe nĩ riũa, tũhĩe nĩ riũa na nguo yaku ya thĩinĩ, na mũtige kũhitha nguo ya thĩinĩ na gatangari. Nĩtũmerire tũmanĩke nja cikorwo ikĩgũthwo nĩ riũa, tondũ riũa nĩ antibiotic. He kaũndũ kanini ngwenda ũkorwo ũgĩtũthereria mbere ya tũtarĩkĩtie tabarĩra. No atwĩra tũtige gweterera hĩndĩ ĩrĩa gũthũkire mũno nĩguo tũrateng'era thibitarĩ kũrigitwo. Hihi rĩ mũire mũtumia rĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩona gynecologist waku thutha wa kahinda kaigana atĩa? O mĩeri 3 yathira rĩ, thiĩ mwarangie na inyuĩ rĩu gynecologist, na inyuĩ rĩ ndamũthaitha mũtige gũkĩrĩhia goro, mũthiĩ kũrĩhagia 5,000 na nĩ mũtumia arenda mĩario. Na kĩndũ kĩu kĩngĩ tiga rĩu amwe nao nĩ aganu mũno, kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ rĩrĩ, mũhe kahinda, tiga gũkũma, tiga kũmwĩra ciugo itarĩ njega, mũhe kahinda ũria ciũria no menye gynecologist mwega nĩ oĩ mũnungo wa Candida, nĩ oĩ mũnungo wa Gardnerella, nĩ oĩ mũnungo wa gonorrhea, na kumanagia na hau nĩ egũkorwo akĩrigwo. Rĩu nĩ agĩrĩirwo ona nĩ twĩkaga sniff test, ũkanungĩra ũkarora nĩ mũnungo wa kĩ. Tũgacokia ngatho mũno. Thengio mũno. Ĩĩ nĩ ndacokia ngatho na niĩ. Na mathaa maya nĩ magĩteng'eraga mũno. Nĩ tũkũmongerera. O rĩngĩ ngĩna witũ tũkamumagaria mũthenya wa Thursday. Nĩ sawa sawa. Kĩrwara. Ĩĩ na hau ũguo mabanda. Ũkĩmwĩroreri wa Kameme TV, hau nĩho tũgũgĩkorwo tũgĩkĩrĩra tabarĩra ya ũragũri wa mwĩrĩ gaturumo nginya kiumia kĩu kĩngĩ. Ndahoya Ngai wa muoyo akũige na thayũ. Thank you very much. Thank you. Ndakena, ndakena.